Mateta ma ambunge megiĩ thirikari nene gũkorwo ĩtarekereirie kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge rĩu nĩ makinyĩire President William Ruto ũrĩa wĩranĩire atĩ mbere ya thukuru ihingũrĩtwo January magũkorwo na mbeca iria cia kũheana bursary. I also want to assure members of parliament who are here, because they are our great partners in matters delivery of education, that don't worry, the money for you to disburse for bursaries in January will be in the account before the schools open. KIIRANIRO gĩkĩ gĩa President gĩũkĩte thutha wa ambunge gũtuthũra gĩthagathago mbunge-inĩ gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ, na kũrĩa macũngĩrĩirie gĩikaro kĩa mbunge kũrũgamio hi na hi, makĩhĩta atĩ gũtirĩ mĩhang'o ĩgũtwarithio na mbere thĩinĩ wa mbunge nginyagia mbeca icio irekererio. It is a failure of us as a house that we pass money to the various votes, but when you go to the ground, there is no money. As members of parliament, if we stop going to these offices and took our work seriously, we will get these monies on time. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna oro kiumia-inĩ gĩkĩ, Minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u nĩ arahithũririe ũrĩa thirikari ĩkoretwo na ũritũ mũingĩ wa kĩmbeca ũrĩa augĩte umanĩte na kĩng'ũki kĩa ng'aragu na ningĩ mbura ya El Nino, maũndũ marĩa matũmĩte thirikari ĩkamba gũcenjia mĩbango yayo ya kĩmbeca. If we go without any CDF money, we are just going to plunge ourselves into a burning fire. We are facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. That is not negotiable. We will stop other items, we will manage our resources so that we can do that. No President augĩte atĩ nĩ aratambũra ũrĩa kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra gĩthomo makĩria nĩ ũndũ wa ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũritũ wa kĩmbeca, na ũguo akauga thirikari yake ndĩngĩrekereria ciana ici ciũrwo nĩ gĩthomo. Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds. We will make sure that there are resources for our children to go to school. Hamwe na ũguo, President Ruto augĩte thirikari yake gũthiĩ na mbere na kwamba mũthingi mwega wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩragaywo gĩthomo-inĩ. Even the money that we had set aside for JSS, I have instructed the ministry that money, the classrooms will not be built by the ministry. The money will be given to CDF so that members of parliament build the classrooms, because CDF is tested and tried. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.